O niguo mihango ya tinda kiwanja-ini kinene kia matatu mwena wa Makongeni mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Thikũ ĩmwe tu thutha wa igoti gwatha thirikari ya kaunti ya Kiambu kuneana mũgũnda wakĩo kũrĩ kambuni ya Posta Kenya. Thutha wa ngucanio ya mũgũnda ũcio ya ihinda rĩa mĩaka 7 gũtuithanio. Igoti rĩa Thika rĩathĩte thirikari ya gavana Kimani wa Matangi erekererie mũgũnda ũrĩa ũikarĩirwo nĩ thitanji ĩno, na makĩria moguo ĩrĩhe mbeca ciothe iria ĩkoretwo ĩkĩrogota thitanji-inĩ ĩno ya matatu kũrĩ Posta Kenya. Na tũrenda igoti rĩribati message yo maraheanire ire akuga ati nyamu no cokio kwi Posta iyo niyo turaregana nayo kamiri ngikinya haha uguo mwana kiori haha uguo urorogo mite haria urorapokera andu anjira mathi guku ni kuma muroima ndaruga madamu dia turoima tuthieko anjira hiki waja nikeheane gegathi kwa Posta damu dia keheanetwo na ithu tuthie naku ni watho tumurite wagagu gatagati ka onjoria aria meyethagira uboco wao kiwanja-ini giki makirigwo mekurora na kuneno niyo ekoretwo iri wabici yao ya oro muthenya. Within Kiambu, this is the only stage ire hotaga gukua andu aingi na ire gatagati andu akwa boda boda ni ma benefitire ni tondu ni ya create job opportunity riu koguo kunjira ati stage ni irahingwo ri ni kunjira ati andu aya akwa ri mathie marutire wira tukaiye ni murana ciani ici ciothe ire haha ici cie ngari-ini na ire ikuaga mirigo ikirehaga haha na aria mararuga guku na marapokera ngari na maratwarithia ndoria atiriri tondu kibanja giki ni muramomora ri mucoke mwake nyumba icio murakari ciana ici ciothe irathie ku ikuheo irio no. Onjoria ya maugite haha niho marokaga na makiri ma andu meyandikite mawira makigiritania na kiwanja giki na matire na handu hangi mehocetie mwihoko wao. Mbere twina ngatho nene muno turacokia kuri bwana wa Matangi ni wira uria ararutire guthondeka kiwanja giki kirari kia ndoro njuru muno kuma ria kioirwo no Waititu na twarutirwo barabara kwa na thina muingi muno andu matatu na atumia maruta mikao kuna andu mendagia nguo magioka na makiona ha kuiga indo ciao kuma riria stage ino yokire guku ithuĩ ta andu a boda boda one thing ni twagire na advantage ni tondu wira ni waingihire. Second, andu itu ni monaga gya kuria ni tondu stage ino ni yahotire go capture andu kuma Garissa, kuma Murang'a, kuma Nairobi, Mombasa. Thirikari ya gavana Kimani wa Matangi ni iriga kweruhia kiwanja giki na gukigathikira rami. Onjoria kiwanja-ini giki riu makienda thirikari ya Kiambu yunanire njungwa na Posta Kenya niguo miturire yao ndikarugame. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.